All heads of procurement and accounts in government ministries, departments, agencies, and parastatals will undergo fresh vetting, including polygraph testing, to determine their integrity and suitability. Ni mĩario ya President Kenyatta muthe wa madaraka kurianiria maabitha uguri na utari wa mathabu honge-ini cia thirikari meherie wabici kuhe kanya guthurimwo weru kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ngukumio. Na thikoni-ini thutha wa rĩtana rĩrĩ mĩhang'o ĩno nĩĩgĩte na igũtha inene thutha wa igoti rĩa gũthaitĩra aruti wĩra kũhĩtũkĩra jaji Onesmus Makau kũrũgamia mũtaratara ũyũ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ Okiya Omtata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na kũrutithio wĩra kwa watho ũyũ. And vetting does not require people to vacate office. You can be vetted as you are in office. And the kind of documents they're asking for are documents that people have already supplied through the law under the, what do you call it? This is self-declaration forms. People have made those forms. That information is with the government. Nona kuri uguo itua ria jaji Makau nĩrĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ mũnene wa aruti wĩra thingira-inĩ wa Iregenzi Waita. Harĩ ndũmĩrĩri yake rũrenda-inĩ rwa Twitter, Waita augĩte itua rĩa Makau nĩ kĩonereria kĩa magoti ũrĩa matethagathagĩte kũrũa na ungumania. Ningĩ akĩongerera kuuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ kũrĩ na maabitha a igoti mararutithania wĩra na arĩa maungumanĩtie. Na macio magĩthiaga na mbere kwĩrwo ngukumio-ini ya rũhonge-inĩ rwa NUS no megũthiĩ na mbere gũikara rumande thutha wa Mucirithania Igoti kuga ciikaro ikambĩrĩria tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ. Ekwĩrwo arĩa matanakinya igoti-inĩ mũthenya wa mbere nĩ Anthony wa Mĩtĩ, Peter Kimani na Josephat Njoroge nĩ mareganire na thitango ciao. You will have to tell us what you have done. I'll give you the instructions. Ekwĩrwo aya kũhĩtũkĩra wakiri Fombeta makiuga matikoretwo magĩtungatwo na njĩra ĩgwete njĩra-inĩ ya Rang'ata. Ũmwe aria Ngirĩta ũrĩa ugĩte ona ndakoretwo akĩhũna irio iria maraheo. You are the fruit tree. And if we cannot get the low-hanging fruits, we will throw stones. And if we miss, then sometimes we have to hit you. Na ona mwena wa thitango ukiugaga uri na ũira mũiganu wa gũthitanga ekwĩrwo arĩa makuruhanĩtio na ngukumio ya NYS. Mawakiri arĩa marũgamĩrĩire ekwĩrwo nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra nao gũkũ wa Kenya magĩtanyaga ciira ũyũ nĩ gũtuithanio na kĩhoto. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.